Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. Wadau. Nĩraigua mũndũ akĩheana story atĩ initiatirwo thĩinĩ wa cult atekũmenya. Ũmũthĩ hena mũirĩtu comedian ũĩkaine mũno etagwo Chebet kana Star Chebet, aingĩ anyu nĩmũmoĩ arĩa mabuataga comedy. Nĩathiĩte na agashare ndeto cimakĩtie andũ mũno kũrĩa thĩinĩ wa internet. Chebet augĩte atĩrĩrĩ, nĩatuĩkire initiated thĩinĩ wa ũndũ atekũmenya na nĩ ũndũ atangĩhota kũ-reverse. Thĩinĩ wa statement ĩmwe augire atĩrĩrĩ, reke ndĩmũthome exactly ũrĩa augire thĩinĩ wa statement ĩno ũrĩa ndĩmwĩkĩire hau ũguo. Nilitumika kufungua portal on Kimoyo River in Kericho and got initiated into something I didn't expect. I didn't know happening until it happened. Life is spiritual and spirit get into conflicts. I am on the way to Nakuru na vile hii gari inasonga, my instincts zinanionyesha sitakuwa sawa. Lakini mbona statement ya mbele? Nilitumika kufungua portal on Kimogo River in Kericho and got initiated into something I didn't expect. I didn't know that was happening until it happened. Mwakiwira nilitumika koguo nĩ andũ mamwĩrire atĩrĩrĩ nĩtũthiĩ tũgeke ũndũ fulani, na rĩngĩ tondũ nĩ mabeshte na nĩ andũ a turastĩte makĩmũtwara akĩhingũra portal ĩyo arauga ahingũrire thĩinĩ wa rũĩ fulani, na arĩkia kũhingũra portal ĩyo nĩguo akorirwo initiated kũu kũndũ atekũmenya. Na thĩinĩ wa post ĩngĩ apostire Star Chebet nĩ kuga ũhoro ũyũ na atĩ nĩ akorirwo initiated thĩinĩ wa kĩndũ ata-expectaga na nĩ ũndũ atangĩhota kũ-reverse. So that means angĩkorwo nĩ thĩinĩ wa cult already rĩngĩrĩte kũrĩa na ndangĩhota kũ-reverse, ndangĩkorwo akiuga atĩrĩrĩ ainitiatirwo kũndũ kwega, angĩkorwo agĩcia ũndũ ũyũ that means aingĩririo thĩinĩ wa cult fulani na nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ ndangĩhota kũ-reverse. Nĩmwanyita? Ũndũ ũcio nĩ wekĩkire na ndangĩhota kũ-reverse. Na oho thĩinĩ wa post ekire, mũndũ ũyũ ekire post ĩyo nĩ ta mũndũ ekwamwĩte worst, tondũ augire atĩa andũ arĩa anahĩtĩria nĩ amahoya mũhera, na akauga atĩrĩrĩ andũ arĩa manamũteithia nĩ thengio, na akauga atĩa life is spiritual na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo spiritual conflicts. Mwĩhũgei andũ acio mũrona tarĩ aratanyu. That's what I'll tell you. Hena ũndũ ũngĩ andũ a Ngai, hena mũndũ angĩũka akwĩre atĩrĩrĩ we tondũ wĩ mũrata wakwa hena mbũri tũthĩnjanagĩra tũtithiĩ tũkarĩe mbũri ĩyo. Nĩmaigua ndeto icio, hena mbũri tũthĩnjaga tũtithiĩ tũkarĩe mbũri ĩyo. Na mbe ĩmwe nĩwĩyũragia atĩrĩrĩ mbũri ĩno ĩrathĩnjwo nĩkĩ na nĩ aya marathiĩ kũrĩa, atĩ mbũri ĩno tũmĩthĩnjaga tũkamĩcina yothe. Ĩcinagwo yothe nĩkĩ? Nĩ magongona marĩkũ makoragwo makĩruta hingo ĩyo? Waingĩra thĩinĩ wa igongona rĩrĩa ũrĩa mbũri ĩrĩa ithe nawe to ũkorwo ũingĩrĩte thĩinĩ wa cult ũtekũmenya. Mwakinya ũkambia kwĩrwo ona mbũri ĩno twathĩnja nĩ tũnyuaga kĩ gathakame kanini kanini. Ũraingĩrio thĩinĩ wa cult ũtekũmenya, na maũndũ macio nĩmo marekĩka. Ndacoka ndona story ĩngĩ ĩcĩrĩtwo handũ
mundu agitariria na riu guko ni kanitha-ini riu ti atija wa kanitha ni kanitha-ini ati mundu ari yani ni uria uthia kanitha ugakora ni muiguanite pastor akira muthuri atiriri uka tuthie tukahoe na magithi kundu kunene muno ndona kwandikitwo ku Lodwar na makinya Lodwar agicoka akeigerio thiini wa mutitu kana agikora thiini wa mutitu na haria erirwo athie ati niho marahoera niho mambiri akoria skeletons yani ndushu cia kugofia ta yesu magiro ni andu ago skeletons na kinaki alafu pastor akimunengera kanyamu kana kanyamu kandikitwo akirwo athome na hinya na athoma na hinya pastor ucio akimuhoera ucio niguo wari mwisho wa mundu ucio financially muture wake ugithi uthiete thi koguo hena ritual ekirwo hingo eragwo athome na hinya na agicoka akihoerwo hena maundu kana hena magongona marutagwo hingo iyo na ne pastor ari nake mwihogei muno mundu ri ugutwara thiini wa ritual ti mundu wi kuraihu nawe he or she is your close friend mundu ri ugutwara toria Chebet augite ati atwari Kamongo River ni arata ti mundu wa kuraihu no ko ni mundu wa family murata waku mundu wa kanitha mundu ucio hakuhi nawe na mundu ekaga uguo niki ruta star Chebet statement iria kwandika ni mundu ruzite hopes ndonekanaga social media ini nyakoetwo agithukuma muno social media through advertisement riu ndaonekana meaning star area yake nitakuyoetwo muthuri ucio twairwo na pastor na kuria kwiko maisha make mende yaga wega star yake kauna ta yakate yo and that's how things do happen, ladies and gentlemen. It's so painful ogia mundu akiona tari kwigaya aregaya thini wa posti ya Facebook okona ucio mundu no oe hatua ege etagereire na ne posti thini wa Facebook. It's so unfortunate mwihugei andu aria akwina inyui mamenyei because these people no maautora kou na ti maruga mothe mundu etagwa agerirwo ne guthie ti ruga riothe ugwitwo kana ugwitwo agerirwo ne guthie utekumenya iruga ni riake tiga guthie don't go gina umenye iruga riu ni riake tiga guthie oro uguo ati na iruga ki no ti maruga mothe mathiagwo ti andu othe harianirwo mundu athia akambia kuria. Take care of yourselves, know your friends, and be very careful. Be a man or a woman of principle. Ati tothi na guko gathie weka atia tothi na guko gathie no wirugamie wewe na Ngai waku. Anyway, oko ni Waiko podcast. It is what it is, ladies and gentlemen. Thank you wa matuine mwathime na ni uhoro wina kia muno ucio wa Chebet. Ni uhoro wina kia muno. Anyway, it is what it is. Thank you very much, Amaramme.